nake Jesu akiuga atiriri Simeoni thikiriria shaitani ni ahoete rutha nigetha muneano inyuothe kuri we niguo amucunge otoria ngano icungagwo ni murimi nowe ni kuhoeire witikio waku ndugathire na warikia kunjokerera umagiririe ariu a thoguo nake Jesu akiuga atiriri Simeoni thikiriria shaitani ni ahoete rutha muneano inyuothe kuri we niguo amucunge otoria ngano icungagwo ni murimi nowe ni kuhoeire witikio waku ndugathire na warikia kunjokerera umagiririe ariu a thoguo niguciragia uhoro wigi mandiko maya rucini ni ati meririe ma shaitani hindi ciothe ciragia oria angiini witikio witu o rucini kiroko kana gwakia utori mandiko mugaga ati shaitani acagacaga ta muruthi agetha wa gutambura acaragia mundu angiinainia witikio wake na hindi ria ukuigua acaragia mundu angiinainia witikio wake ni kuga atia arehaga mirimu nigetha ainainie witikio waku arehaga kubutwo wira nigetha ainainie witikio waku arehaga ndigano nigetha ainainie witikio waku arehaga maundu macio moru nigetha ainainie witikio waku no hari undu Jesu araiga maundu macio mothe makihanikaga ri hari undu umwe nie njikite ni nguhoeire ritwa rithe witu rirogocwo rucini rwa muthenya wa umuthi ni no nyende ngumiririe na ngwire riria othe ukona maundu makinaire thiini wa muturire waku wina option imwe ya guthi o kuhoya gaida mwendie kana Jesu naugire ati God forbid tondu tunaga maundu moru na imo tukaria tu ni macio matingihanike aca augire atiriri nie ni nguhoeire riria shaitani ayarika kuinainia witikio waku rikaga mahoya-ini riria shaitani arika gukorwo agiguthunguthia rikaga mahoya-ini ukoragwo na option o imwe tu hindi wona mirimu ni anje guka gwaku hindi wona ni wanje gutwara mbeca nyingi muno thibitari-ini hindi ni wanje kuona ati maundu matiraguthira wira o matiraguthira wega ona wira-ini kwanyu wina option imwe Hoyaga Jesu aramwira atiriri nie ni nguhoeire riria maundu marathie uru thiini wa muturire waku hoyaga nie ni nguhoeire rucini rwa muthenya wa umuthi ni ndiwe ni maundu mariku macio uragerera ona hindire maundu memega muno makiria hoyaga withiini wa Kristo amuguo tu no gutungota gutoria mucukani thiini wa Luke 22 mwari wa 31 na 32 shaitani aturaga erireirie gututhunguthia no Ngai agatwira atiriri kana Jesu agatwira atiriri ni atuhoeire witikio witu ndugakorwo ugithingithio gutire kindu kiuru ta hindi witikio wa mundu wahutio witikio wa mundu ni gutumaga mundu anje gwiciria anga ni kuri Ngai agutire Ngai witikio wa mundu ni gutumaga mundu ende Ngai kana age kumwenda ni gutumaga mundu ehoke Ngai kana age kumwihoka na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi ndakuhoerwo nawe witikio waku ndugathingithio no ni ngwenda uririkane hindi ria maundu mahana ta maraguthira uru option no imwe ya kuhoya thiini wa Kristo Jesu kiu ni kiugo gitu kia muthenya wa umuthi riu cihendete wega thaa 10 na ndeka 52 Inooro shesheni hakuhe nawe.